Thigitwo hihi yage gũthira na nĩ makinya marĩkũ ũguo nĩ gũkorwo gĩkinyũkia. But before that, twambe tũgũtaũkwo nginya H pylori nĩ kuga atĩa, nĩ bacteria ya mũthemba gani, na ĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ, especially thĩinĩ wa nda, na njĩra ĩtariĩ atĩa. Gĩto Nonsizi mwarĩ wa Ngetha, tũtikĩrĩ na ndagĩtarĩ, twambe tũkĩmenya gĩtariĩ atĩa. Ũhoro waku, ndagĩtarĩ? Ndĩ mwega mũno. Nĩguo. Ngakena nĩ gũgũkora. Karibu sana. Ĩĩ. Ĩĩ, kuma kwĩrĩgana. Kuma kwĩrĩgana. Ĩĩ. Ndĩ mũmenyerere nĩ Ngai. Nĩguo. Na akahe mĩhũmũ. Nĩguo. Na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tondũ ũcio tugaga ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno. Nĩguo. Ũngĩkorwo hatarĩ handũ haragũtura rĩ. Yes. Na kĩrĩa gĩothe wacemania nakĩo nĩ wahota gũgĩkĩra nda na ngererero. To gwĩkĩra. Na ngererero. Ĩĩ. Mwĩrĩ waku kana no ũiguage ũcanjamũkĩte. Nĩguo. Yes. Icigo iria ũceraga na iria wauma nĩ njega? Mũno mũno. Tondũ inyuĩ nĩ ũceraga icigo nyingĩ mũno cia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ĩĩ. Yes. Andũ othe nĩ ega, matirĩ na ũru, na arĩa tũrakĩrigita no maragĩthiĩ na mbere magĩcokagĩrĩria, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Tondũ ithuĩ tugaga no kũrigita. Nĩma. Nake Ngai Nake rĩ, Ngai akahonia. Akahonia. Na nĩ wega ũgakinyũkia ikinya rĩu, Ĩĩ. ũgathiĩ thibitarĩ, na Nĩguo. ũgagĩthiĩ na wĩtĩkio. Nĩguo. Ĩĩ. Ngai mbere. Ĩĩ, Ngai mbere, na tũgatiga kũũ nĩ mĩrimũ. Nĩguo. Asthma ĩno yakwa rĩrĩgaga gũthiĩ. Ona angĩ ma- We, andũ maroragia makawo nĩ mũrimũ ũgatuĩka wao. Angĩ maugaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũrimũ ũyũ wakwa nĩ waregire Yeah. kũhona. Ĩĩ. Tirĩ mũrimũ wa mũndũ. Tirĩ mũrimũ wa Nĩ mũndũ. mũrimũ ũkoraga mũndũ, kana nĩ ndwari, kana nĩ mũrimũ, ciothe Nĩguo. nĩ gũkora ikoraga mothe nĩ mũndũ. gũkora makoraga andũ. Na ũndũ ũrĩa mwega mũno kana kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ gwĩtĩkia Ngai na ũgagĩbuata mĩtaratara kana ũkanyua ndawa. Ndũgakiuge ningĩ ndũgũthiĩ thibitarĩ, tondũ ũngĩkĩaga gũthiĩ thibitarĩ rĩ, Ngai ningĩ ndakĩendete irimũ, aca. Ĩni. Turutire wĩra. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ona ũgĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, ona mandagĩtarĩ, hi, ona tiga ũgĩ, ona ũmĩrĩru mĩaka ĩyo. Tandũ- Aya, ndigũthoma ĩtandatũ ikaza niĩ reke. Eh? Ĩĩ, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ. Ĩĩ. Ũcoke ũthiĩ teaching practice Imagine. Na cekeri, tondũ aria bithi ya ndagĩtarĩ njuga hĩ. Ĩ? Ĩ. Ĩ? Ĩrĩ o igũrũ. Ĩrĩ igũrũ. Ĩ bithi ĩrĩ igũrũ. Ĩni. Na ikĩo njiguaga ũru bũrũri ũyũ ũgĩtiriti mandagĩtarĩ ũru. Nĩ mahĩtia. It is very bad. Tondũ nĩ andũ mehokagĩrwo mĩoyo ya andũ. Mũno mũno. Na nĩguo ndĩraugĩte atĩ angĩkorwo mũndũ ũrahũra mũbira nĩ araheo mbia icio rĩ, Imagine. ĩ ũrĩa ũrathaitĩra muoyo? Ta imagine. Ĩni. Nĩ abatiĩ kũrorwo mũno. Mũno makĩria. Ĩĩ. Amba ũmageithie. Ngageithia mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe arĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Kamau, na nĩkĩo ndoka tũkorwo tũkĩaranĩria, tũkorwo tũgĩtarana, na tũkorwo tũgĩkanania, na tũgerie harĩa Ngai angĩtũteithia tũkorwo tũkĩmenya makĩria rĩ, na ũrĩa tũngĩhota gwĩthema kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria ciĩgĩmainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Oh, tondũ ũcio tugaga nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene mũno. Nĩguo tamaka. Ona kaba wage kĩrĩa kĩngĩ gĩothe, no ndũraturwo. Thaa ici ũguo he mũndũ wĩ thibitarĩ gĩtanda-inĩ ena mamirioni ma mbeca, aroria nũ tũngĩcemania nake tũcenjanie. I know. Niĩ nyumagare ũguo thiĩ ngethe ingĩ, wanyita, nake akome hangomete. Ĩni. Mũrimũ na ndwari nĩ frustrator, na to we wika, nginya andũ arĩa mũraikarania nao. Nĩguo. Ndũhotaga gũtuĩka gũkorwo productive, ndũgũthiĩ wĩra, koguo nĩ wagagagia andũ na njĩra nene mũno. Ũgagaragia ũcio mwĩ nake, ũrĩa ona wĩ kũraihu, othe, gwatuĩka nginya kĩrĩa mwĩ nakĩo mũgakorwo nĩ mũrakĩhũthĩra na mũgatuĩkaga andũ a gũcaya. Nĩguo. Nĩguo. Tũmbe tũtaũkwo H pylori na ningĩ Helicobacter pylori Nĩguo. nĩ kĩ, na nĩ mũrimũ wa mũthemba gani? Nĩ kaũndũ kega mũno kau, na nĩ rĩciria rĩega mũno rĩa mũrimũ ũcio, tondũ ngwĩciria harĩ 100, harĩ andũ 100 kana harĩ andũ 10, andũ 7 mena bacteria ĩyo. 7, gĩcunjĩ gĩa 70%. That's a nĩ ĩyo nĩ namba nene. Ũguo rĩ, no ũrĩa ĩtarĩ ĩreyumĩria, tondũ njugaga nĩ gũkũra ĩkũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ mũndũ ũmĩreraga. Koguo nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ, tarĩu niĩ ndĩ nayo? Nĩ. Okay. Wĩ nayo. Naturally nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa Nĩ mwĩrĩ. ĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩtekũngia. Tondũ Yes. thĩ ndũrĩaga o mũthenya, Ĩ, biũ. ũkanyua o mũthenya. Ĩĩ. Nĩguo. Yes. The bacteria yumanaga na kũu. Oh. Ũguo tondũ nĩ ũrĩire rũcinĩ, Yes. hega percentage fulani kaingĩrire thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ona ũthambĩtie irio? Ndũĩ ngwĩre, ta rĩu ũguo rĩ, nĩ ũthambagia. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa wathambia irio icio rĩ, harĩa harĩ o handũ hamwe ũrĩhĩtithania. Ndũrĩ ya 100%. Ndũrĩkorwo wĩ igana kwa igana. No ĩrĩingĩra somehow. No ĩingĩra, tondũ ta rĩu nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, nginya thani rĩngĩ rĩrĩa ũrathiĩ gwĩkĩra irio rĩ, nĩ tũmĩhuraga rĩngĩ twamĩruta kũrĩa ndiroo. Ĩĩ. Gatambaya gaka rĩ, Ehe. ũgũkaigĩrĩire kũ? Ũguo rĩ, ĩno nĩ bacteria ĩrĩa ĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ na mũndũ akamĩrera. Na wanjũria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ? H pylori rĩ, andũ aingĩ mũno nĩ mathiaga makerwo thibitarĩ wĩna thĩna wa H pylori. No andũ aingĩ matirĩ meyũria atĩrĩrĩ, H pylori rĩ, nĩ kĩ gĩkĩ? Ĩkoragwo ĩ bacteria, na bacteria ĩno rĩ, ĩthiaga ĩkĩingagĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ kũgerera kĩrĩa ũranyua na kĩrĩa ũrarĩa. Ũguo macio nĩ maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya o mũthenya. Na hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, wanyita, kĩrĩa wĩkaga rĩ, we rĩu nĩwe ningĩ ũcokaga kũmĩrera nginya ĩkaya kũigana. Nĩwona? Yaingĩra mwĩrĩ. Yaingĩra mwĩrĩ. Ĩingagĩra ĩ kanyamũ kanini. Ngwĩciria nĩ ũramenya bacteria nĩ kanyamũ kanini mũno. It's microscopic. That is it. Ona ndũngĩona. Nĩ kĩndũ ũtangĩona na maitho. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, we nĩwe ũmĩreraga. Na ũramĩrera na kĩ? Ona irio icio ũrarĩa. Na ũkanyua. So tũguo nĩ kũrĩa irio ihana atĩa to minimize the chances, tondũ tũguo watuga tũtingĩhinyia 100%. Nĩ njugaga kaingĩ mũno mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo ũkĩrora mũno kĩrĩa ũrarĩa na harĩa ũrarĩa. Okay, kĩrĩa kĩna ũrarĩra ha? Tondũ no sisi nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ tũkaga gũkũ taũni, kana he mũciari umire kũrĩa gĩcagi oka gũkũ taũni, ndangĩkua irio na tini. Nĩguo. Ũkĩhiũhĩria kũu. Ĩĩ. Wa kerĩ, nĩ tũthiaga nginya kũndũ ta rĩu kũrĩa tũthiaga gũgĩetha kanyama ga kũrĩa. Ka njino. Nĩguo. Kana ona gũkũ kwa mama mama. Ĩĩ, ona andũ aya mama ti mama pima, mama ntirie. Mama ntirie, mama pima nĩ wa sorry. Mama ntirie rĩ, mama ntirie nĩ gũkũ ibanda-inĩ. Ĩĩ, nĩ ma. Na nĩ marugaga irio njega mũno. Mũno. Nĩ kwĩmathĩra maremathĩra. Nĩ kwĩmathĩra. Haya, nĩ tũcokaga tũkauga atĩrĩrĩ, tũmaĩ tũrĩa ũrĩnyua. Nĩ ũgũkora andũ aingĩ mũno matirĩ, matikoragwo mena ũhĩgĩrĩru mũno wa kũmenya atĩrĩrĩ, maĩ maya nĩmo mega na maya timo mega. Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno manyuaga maĩ marĩa makora hoteli-inĩ na njagi. Ngai. Nĩwona? No mũtahi wa maĩ maya rĩ, ndũĩ matahirwo kũ nĩgetha marehwo. For example, ta rĩu he mũciari wĩ kũrĩa gĩcagi na nĩ agũrire nduramu cia maĩ. Agũra nduramu cia maĩ rĩ, agĩũka agĩciga kũrĩa mabati igũrũ. Ĩĩ, nĩ ma. Aciga mabati igũrũ rĩ, nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ gũkoragwo na rũkũngũ. Nĩ ma. Nĩguo? Ĩĩ, kwanja gũtanaura. Ĩĩ, gwakorwo kwĩna rũkũngũ rĩ, mbura hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩria kura rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo wĩ harĩa ambe athengie mĩberethi ĩrĩa amĩige na nja nĩgetha maĩ marĩa matikae kũingĩra ha harĩa. Gũkĩrĩ arĩa rĩngĩ magĩkoragwo mena ũharĩrĩru ũcio ĩ, maĩ marĩa maingĩra thĩinĩ wa nduramu ĩrĩa rĩ, nĩguo? Nĩ ũgũkora mũndũ wagũrire nduramu ta mĩaka 5 mĩthiru. No nduramu ĩno ndarĩ eta maĩ maya mothe mũthenya ũmwe. Ĩgathambio. Ĩgathambio. Oi, na hĩndĩ twathambagia ona itangi. Nĩguo. Rĩtagwo itangi? Ĩĩ, rĩtagwo itangi. Rĩgathambio. Rĩgathambio. Tondũ nĩ ũgũkora ta rĩu nginya kũrĩa thĩ rĩ, nĩ gũkoragwo na kĩũndũ kĩho gĩkoragwo kĩa ngirini. Kĩmiũrũrũku. Kĩnyita kĩu. No na mũberethi-inĩ ũcio ũtahagia maĩ ũmũthĩ ũcio ugaga nĩ mũtheru rĩ, ũngĩikia kara thĩinĩ rĩ, nĩ kamirũkaga. Rĩu ndĩrenda nguonie bacteria ĩyo kũrĩa guothe ũngĩmĩruta. Wa gatatũ, maĩ-inĩ marĩa ũranyua rĩ, ti andũ aingĩ mahotaga gũkorwo magĩcamũkia maĩ marĩa. O ihinda rĩrĩkũ? O ihinda rĩrĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa wamacamũkia rĩ, haha wĩkĩraga rĩ, nĩ hau. Nĩwona? Ũndũ ũngĩ nĩ tũkĩrĩaga matunda gũkũ ũguo taũni na indo iria ingĩ ciothe, matunda marĩa nĩ magĩthambagio, no maĩ marĩa rĩ, ndũramenya ũrĩa mathire. Ta rĩu no ngũtware handũ hangĩ. Indo ici tũthiaga hoteli-inĩ tũgathiĩ tũgakora rĩngĩ indo nĩ ciathambio. Mũciĩ nĩ ũĩ tene nĩ gwakoragwo na karũtara gakoragwo kaigĩtwo, tũkanĩka harĩa, nĩgetha indo icio rĩ cikahũrwo harĩa nĩ riũa na ikaniara maĩ marĩa mageka atĩa? Magathira. No nĩ ũgũkora rĩu rĩ, ũngĩingĩra hoteli na nĩkĩo wonaga kaingĩ mũno kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, no admission, ndũkaingĩre na kũrĩa riko. Oh, no admission nĩ mahiaru kũingĩra riko. Wanyita? Tondũ ũngĩingĩra Njugaga nĩ ndũka-admitwo thibitarĩ. Nĩwanyita? Oh yes, no, non staff members not allowed. That is it. Tondũ ũngĩingĩra kũu ndũngĩrĩa. Nĩ ũrĩa kũhana. Ĩĩ. No ũkorwo maĩ marĩa mekĩrirwo rũcinĩ ma gũthambia thani rĩ, magĩkamũraga rĩ, no ũkorwo Matirĩ matirĩ maracenjio. Kai ma nĩ Wona? Ngai ũtũgitagĩra. No we ũrehagĩrwo result ya kĩrĩa kĩauma riko. Riko. No ũrĩa kĩharĩrĩirio ndũĩ. Nĩwona? Ũguo nĩkĩo gĩtũmire ũigua ndakwĩra atĩrĩ, bacteria ĩno nĩ ũgũcemania nayo kũndũ kũingĩ mũno. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wa Ũguo nĩ ĩkũingĩra mwĩrĩ Nĩ ĩkũingĩra na mwĩrĩ. no ũmĩrere. Nawe no ũkũmĩrera. Ũguo nĩ kũringanaga atĩrĩrĩ, ũtheru waku rĩ nĩ wa kĩrathi kĩrĩkũ. Ũhana atĩa? Hygiene ĩramata. That is it. Ta rĩu nĩ ũiguaga nginya mũndũ athiĩ thibitarĩ akerwo mwana waku ena thĩna wa H pylori, mũndũ akoria atĩa? Mwana. Atĩa? Kana gaku kagũithia kĩndũ thĩ. Gakoya. Gakoya. Tugaga gĩtigũire tene. We nawe nĩ woyaga kĩndũ gĩ kanua. O we mũtumia kana mũthuri. Ndũĩ nĩ kana mũrarera mũrakarera na wendo. Ĩĩ, nĩ ma. Ũkoya kanyamũ karĩa ge kanua kana nĩ thwiti na nĩyo kũmumunyaga ũkamũnengera ageka atĩa? Agathiĩ na mbere kũmumunya. Ũguo nyamũ ĩno ũmenye bado no ũmĩ transfer kuma he mũndũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ nginya gũcenjania mata. Ah, koguo nginya kũmumunyana? Yes. We. In the process ya mapenzi tutapata H pylori. Ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Haya, koguo nĩ watũtarĩria nĩ kĩ na kũrĩa ĩngiuma. Nĩguo. Na waiga no ĩingĩre mwĩrĩ na ndĩmĩrere. Nĩguo. Ĩgwĩthege ngũigua atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩrĩa yakinya rĩu nĩ ya nĩ ndamĩrera, kana nĩ kũrĩ ndariri, signs and symptoms? Ciĩho nyingĩ mũno iria ikoragwo na mũndũ ũcio wĩna thĩna ũcio wa H pylori. Wa mbere biũ, bacteria ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, nĩ ĩrehaga kĩndũ gĩkĩ exhilarateaga kĩndũ gĩgwĩtwo acidity thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nĩ kũrĩ acid. Oh, kũrĩrwo. Ĩĩ, nĩ kũrĩ acid, no rĩu bacteria ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yakinya kũrĩa thĩinĩ rĩ, nĩ ĩthiaga ĩkareha hyper, ĩka hyper acidity ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Ĩkongerereka. Na kaingĩ mũno hau yũkaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩa irio rĩ, citihotaga gũkorwo cigĩthĩĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩ ĩrehaga mathĩna harĩ ũthĩi wa irio. Tũranyitana? Yes, twĩ hamwe biũ. Ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena thĩna wa H pylori rĩ, nĩ ambagĩrĩria kũgĩa na mathĩna ma nda, tondũ kũu kaingĩ kũu nĩkuo yambagĩrĩria. Wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa ya accelerate acidity ĩno, tondũ irio iria citirathĩĩka kwa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũririkane he bile ĩrĩa yuma harĩ nyongo ciaku nĩgetha ĩteithie gũthĩa irio iria. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa yakorwo atĩ ndĩrathĩa irio iria na ihinda rĩrĩa yagĩrĩire rĩ, nyongo yaku nĩ ĩtukanagĩrwo. Tondũ yatukanĩrwo, tondũ rĩrĩ, kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩehera mathaa 6 nginya 8 thĩinĩ wa nda gĩtieherete. Oh, tondũ irio itirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ, rĩu ĩitaga maĩ ĩtarĩ na ngererero onayo, rĩu nĩ wamĩthũkania onayo. Ũguo rĩu kĩrĩa ĩkaga rĩ, yaita maĩ marĩa mũno rĩ, nĩ ũiguaga mũndũ akiuga atĩ ndagĩa na gathĩna ga kũigua ta nũngũragĩrwo. Ũguo ũngĩhutia kĩndũ gĩothe kĩna acid, Icungwa. Thũkũma, icungwa, ndimũ, indo cia mũthemba ũcio, ciĩte ciothe, mboco, Nĩ ũkũrũngũrĩrwo. Nĩ ũkũrũngũrĩrwo. Mũndũ ũrĩa angĩrĩa indathi nĩ ekũrũngũrĩrwo nĩ ũndũ wa baking ĩrĩa na kĩ. Oh, nĩma nĩma nĩma. Kana wanyita ũguo, wakora mũndũ ũrĩa nĩ ambĩrĩria gũtuĩka mũthurania wa irio. O ndirĩaga kĩna. Ndirĩaga kĩna tondũ ingĩhĩtia gũkĩhutia nũngũragĩrwo hau hau. Ũguo nĩ ũgũkora nginya mĩcere ĩrĩa twĩtaga pilau na ndũ ndangĩhutia, kĩndũ gĩothe spiced ndangĩhutia, tondũ wa acidity level, the acidity ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo H pylori nĩ ĩthogothanagia digestive system Ĩthogothanagia yothe. Completely. Yothe, na mũndũ ũrĩa akambia gũkorwo na mathĩna ma bloating kana kũimba nda. Kũimba nda. Nĩ ũkaigua mũndũ agĩkwĩra, "Ai, niĩ ndatinda nda yakwa ĩtarĩ njega." Wa gatatũ, nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa rĩ, nĩ agĩaga na mata marũrũ thĩinĩ Oh, wa kanua really? gake. Kũrĩ andũ mokagĩra ũtukũ, ũkaigua agĩkwĩra atĩ niĩ ndaigua mata, ndĩna mata marũrũ kanua. Nĩwona no ũkaiguaga akiuga atĩrĩrĩ, gũkũ ũguo rĩ, ndaigua tarĩ kũhĩa hĩte haha ũguo mũmero-inĩ, tondũ acid ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yambata rĩ, nĩ ũramenya kĩrĩa nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩikara na kũrĩa nda. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa kĩambata nĩ gũcina gĩcinaga gũkũ nda ĩno wonaga tũkoragwo nayo rĩ. Uga nĩ Ũgwati ũrĩa ũkoragwo wĩ gũkũ thĩiniĩ rĩ, nĩ kũrũrũ biũ. Nĩ kũrũrũ biũ. Nĩwanyita? Mũndũ ũrĩa ningĩ nĩ anyitagwo nĩ mathĩna ma gũtuĩka atĩ kũrĩ andũ mathecathecagwo gũkũ ũguo mbaru-inĩ, na karuo kau kaumĩra haha rĩ, gathiaga na gũkũ mũgongo. Ona aingĩ maugaga ndĩna thĩna Oh, wa really? pneumonia. Yes. Aingĩ ao maugaga ndĩna thĩna wa pneumonia. Wona? Presentaga ta karuo ka pneumonia. Ĩĩ, na rĩu rĩ, nyamũ ĩrĩa ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo igũrũ mũno rĩ, nĩ ĩrehaga nginya kĩndũ twĩtaga short of breath. Kũrĩ andũ manyihagĩrwo nĩ kũhihia. Oh, really? Kũigua Na mũndũ no thĩna wa nĩ H pylori. Nĩ H pylori ĩyo, tondũ rĩu yũkaga ĩkanyitĩra haha ũguo. Yanyitĩra harĩa ũguo rĩ, ũkaigua rĩu karuo kau nginya rĩu nĩ wanyihĩrwo nĩ mĩrukĩ. Mũndũ ũyũ angĩgeria kũmeria pain killer o yothe, nĩ ĩmũrehagĩra thĩna. Ũguo nĩ akoragwo mũndũ wa gũcagũrania pain killers iria. Mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa H pylori nĩ arĩagwo mũno nĩ mũtwe. Mũtwe, kũrĩ andũ matũraga mameragia ndawa. Headache. Ĩĩ, headache ĩtarathira, na kaingĩ mũno yũkaga haha mbere na haha mĩkiha-inĩ ĩno ya thutha. Haha na gũkũ. Ĩĩ. Ona no ecirie rĩngĩ na pressure, tondũ menye level of acidity ĩngĩingĩha mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩrĩa ĩtirigagwo nĩ kĩrĩa kana bacteria iria hĩndĩ ĩrĩa ciarehe thĩna mũno nĩ ĩtirigaga acidity ĩgathiĩ igũrũ. Ũguo nginya pressure ya mũndũ no ũthiĩ gũthima ũkore igũrũ. Nĩwamĩona? Okay. Mũndũ- No ĩrehe mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ. Nĩ ĩgũciara mathĩna maingĩ mũno. Kai. Na yumire o H pylori. Ĩĩ, H pylori ĩno ningĩ nĩ ĩtũmaga mũndũ agate weight na ihenya You mũno. lose weight. Ĩĩ, ũgakora mũndũ nĩ arate weight mũno na nĩ ararĩa, no mwĩrĩ wake no gũthiĩ ũrathiĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte. Nĩwona H pylori ĩno ningĩ ĩngĩcũngĩrĩria mũno ĩthiĩ rĩ, nĩ ĩthiaga ĩgaciara mathĩna twĩtaga ma ironda cia nda. Oh, really? Kaingĩ mũno nĩyo ĩciaraga mathĩna ma ironda cia nda. Ah, nĩ Tondũ- ulcers. Yes. Tondũ bacteria ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa yarĩa mũno rĩ, ĩthiaga yenyitĩrĩra kũrĩa rũthingo-inĩ rĩ, ĩhana rĩu tarĩ kũrĩa ĩrarĩa, na ĩrĩaga nginya mucus ĩno. Na ũcoke ũririkane bado kũrĩa kwĩna acid. Ũguo acid ĩno ĩngĩhĩtia ĩhutie handũ hena karonda, nĩ kwambũka hambũkaga. No nĩwona twambĩrĩirie kĩ? H pylori. Ũguo mũndũ ũyũ nginya mathĩna ma constipation nĩ egũkorwo enamo. Nĩ Nĩekũmĩrwo nginya nĩ kĩoro. Kĩoro kwagĩrĩire. Ĩĩ, tondũ rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩa gũthogothanire kũrĩa gwa gũthĩa irio rĩ, ũra expect mũndũ ũrĩa nĩegũkorwo ena mathĩna marĩa. Na ũcoke ũkore atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno arĩa twĩ nao Azizi matinyuaga maĩ. By the way, andũ is it kwaga kũnyua maĩ, is it a problem ama? Yes, kubwa sana. Na Why? Nĩ ũgũkora aingĩ mũno nginya masubstitutaga maĩ na cai. Na cai, atĩ cai ũthondeketwo atĩ cai nĩ wĩkĩrĩtwo maĩ? Ah, ah. Nĩ ũrĩ wathiĩ thibitarĩ ũgakora mũndũ ekĩrĩtwo cai? We tareke ngwĩre, maĩ mau mwĩkĩraga andũ thibitarĩ, ndagĩtarĩ nĩ ũrĩtwĩra nĩkĩ gĩkoragwo makoragwo wa mbere me mahehu ũguo, tondũ maĩ mau tigana namo please. Eke by the way, niĩ ndĩmwĩre nyuai maĩ. Please, kunyweni maji. Ĩĩ, nyuai maĩ pi. Hiyo maji ya hospitali first of all makoragwo me mahehu. Ndũĩ rĩu marĩa ũrekĩrwo tondũ nĩ ũregete na kũrĩa. Makoragwo me mahehu ta bomb, ndagĩtarĩ, na nĩ marĩhagio ti burĩ. Ĩĩ, na we goro mũno. Maĩ mau nĩ marĩhagio, marĩa wĩkagĩrĩrwo kuma harĩa. Nĩguo ũguo. Oi. Rĩu rĩ, andũ aingĩ ũgakora ti anyui a maĩ. Ũguo mũndũ ũyũ hĩndĩ yaga kũnyua maĩ rĩ, nginya level of the acidity ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, ndĩngĩthiĩ thĩ, tondũ maĩ maya nĩ mateithagia gũkorwo makĩ reduce kĩ? Kũ-neutralize, Nĩ mekũ neutralize. No rĩu ũgakora mũndũ ũyũ nginya ti mũnyui wa maĩ. Nona na ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aya aingĩ rĩ, nĩ arĩa makoragwo nĩ marĩarĩanagia mũno, kana mũndũ rĩngĩ atua kũrĩa arĩaga rita rĩmwe akoma biũ. Nĩ harĩ kũrĩa, nĩ harĩ kũrĩa na nĩ harĩ kũrĩarĩania. Ndagĩtarĩ, tũtĩo tũrĩage balance diet. Nĩ njega, no nĩ ũrakora atĩrĩrĩ, balance diet ĩyo ta rĩu ũgũkora mũndũ ndarahota kũmĩkinyĩra ũrĩa ĩhana, tondũ andũ aingĩ meciragia mũno gũkorwo ũkĩrĩa balance diet rĩ, nĩ goro. Oh yes. Nĩwona? Ĩĩ. Tondũ ta rĩu ũngĩkĩra mũndũ arĩe tũthũkũma na gatumbĩ ga kienyeji na gakima, Ĩĩ. nĩ a complete. Angĩrĩa tũboco no Nĩ ũguo. amĩrĩkie na tũthũkũma na kĩ. No rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, we oĩ kũrĩa balance diet nĩ goro. Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa nginya kĩrĩa kĩmũtũragia mũno nĩ starch na kĩ. Nĩ ngima. Ĩĩ, na carbohydrates, indo cia mũthemba ũcio. Ũguo ũgakora mũndũ ũrĩa rĩ, mwĩrĩ wake nĩ ũthiaga ũkĩgĩa na mathĩna marĩkũ? Na mathĩna marĩa. Ũguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ wa H pylori nĩ ũgiĩte andũ aingĩ mũno, na mũndũ ũgakoraga atĩrĩrĩ, onanyua ndawa, thutha wa ihinda rĩigana ũna agacoka o harĩa, tondũ ndaracenjia mũikarĩre. Okay. Oh, rĩu nĩ wana nĩ wanjokeria kĩũria ngwendaga gũkũria, tondũ ũiguaga mũndũ, nĩ ndĩranyuire ndawa ĩmwe mĩtaga andũ kiti Ĩ, kiti. na ndĩrarĩkia no ndĩnathira. He kaũndũ kangĩ. Tondũ ũnacenjia ũrĩa wekaga. Mũikarĩre. Ah. Ũguo maũndũ ũrameka o ũrĩa O the same same. The same same. Nĩwanyita? Okay. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũnyuĩre wa maĩ rĩ, nĩ ũbatiĩ gũtiga kũnyua maĩ macio ũnyuaga, ũmenye atĩrĩ, maĩ maya mena thĩna. Angĩkorwo nginya nĩ ta maya tũragũra gũkũ ma kũ refill, ti mothe, andũ marĩ o biacara-inĩ Andũ na amwe, ti ĩĩ, ũru, nĩ ma. no nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, source ya maĩ maya rĩ, Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩkũ? Nĩwanyita? Haha ndĩaga irio rĩ, hygienic yaho rĩ, ĩhana Ĩhana atĩa? Atĩa? Ũyũ ũndugagĩra rĩ, ahana atĩa? Ta rĩu no zizi nĩ gũkwĩra kaũndũ na andũ acio nĩ andũ ega mũno na nĩ tũmendete mũno. No kĩrĩa kĩtangaga andũ aingĩ, tondũ ĩyo nĩyo ma, ndũĩ ma nĩ ĩturaga. Wanakinya handũ ũkarĩa mbembe. Nĩguo? Ĩngara. Ĩĩ. Ndũkoraga ĩgĩcinwo? Mũcini akoragwo aikarĩte atĩa? Twathiĩ kũrĩa ngara. Ĩĩ, ngara nĩ njega. No rĩu mũcini rĩ, ndakoragwo na tũmaĩ harĩa. Na nĩ ũramenya ethagĩri-inĩ. Nĩ arĩ thithina. Nĩ ma. Rĩmwe nĩ gũkaga kĩhinda kĩa homa. Nĩ akororire. Rĩu rĩ, nĩkĩo ũiguire ndakwĩra atĩrĩrĩ, no Ngai. Na ndĩrahandwo mbembe ici na gloves. Ĩĩ, we nawe wakinya harĩa mũndũ ũgũka akwĩre atĩrĩ, tarehe, akanyita ĩmwe akauga ĩno ti hehu. Na ti atĩ mbembe nĩ ta ikorobia atĩ Nĩguo. rĩu ikorobia rĩagĩtotio nĩ Ĩĩ, igũrũ. Watotia nĩ igũrũ. Mbembe nĩyo. Mbembe nĩ rĩrĩ, ndũĩ ona rĩmwe ndona cikĩrehwo cioetwo igũrũ ũguo. Ĩĩ, baba. Cithecereirio handũ. Ũguo rĩu mũndũ eragwo atĩ sikia kama ni moto, rĩu we ũnyitaga. Ũthiĩ ũnyitĩte ciothe. Nawe tokorwo kumĩte handũ. Nĩkĩo ndakwĩra mathĩna maya nĩ maingĩ mũno. Ndarigage atũma baba nĩ arĩa tũhũra tũrĩte mũtura bara kenda ũtũraga niĩ ndagĩtarĩ ici ona ũngĩhe mũtu ndingĩrũgama kũrĩa mũtura wa bara. Tura ti mũru. Nĩ No no ngwĩciria nĩ ũthondeke hygiene. wĩha. Yes. Hau ũrĩ nĩ. Hau nĩho ũrarĩa. Mũthenya hĩndĩ atũhũrĩte akenda gũtũnina tũrutĩtie na hamwe. Okay, koguo hygiene ĩramata. Hygiene ĩramata mũno. Harĩ thĩna wa H pylori, hygiene nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere. Mũno. Na Kũmenya nĩ haha Ta ũraingĩra. Rĩu rĩ, tondũ tũgũraga vegetables, tũgũraga mũciĩ, thikũ ici ona tũtiragũra, tũratinĩrio bara tondũ mathaa gũtirĩ. Ndagĩtarĩ, waguo nĩ kũthambia indo ciaku na njĩra ĩhana atĩa nĩgetha gũtiga nĩ wanyihia chances? Which are the, what are the precautions? One, ta rĩu gũtinangĩrio matharũ harĩa barabara-inĩ rĩ, ndikuona mũndũ ũrĩa atangĩkorwo na time ya andũ othe, tondũ rĩngĩ ena raini ya andũ ta 20. No we ũngĩoya chance yaku ya gũthiĩ gwĩtinangĩria kĩndũ kĩrĩa, Mũciĩ. Ndigwĩciria no ũnine ndagĩka 10 ũgĩtinangia thũkũma. Na ũthambie wega. Na ũthambie wega. Ũkĩroraga. Ũkĩroraga. Ũguo rĩ, kĩndũ kĩrĩa ũrĩrĩa rĩ, nĩ kĩndũ kĩega. Kĩndũ kĩrĩa twekire rĩ, nĩ kwaga mahinda ma maũndũ. Gũtirĩ. Na twaga mahinda ma maũndũ, tondũ gũtikĩrĩ ũndũ ũtarĩ ihinda rĩaguo rĩ, ũguo na ithuĩ tũgekora mogwati-inĩ maingĩ, tondũ twendaga gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa hũthũ mũno, in the simplest manner. Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, maũndũ maya namo ma simplest manner rĩ, namo rĩ, ũmenye namo no mekaga atĩa, no matũrehagĩra mathĩna. Ũguo nĩ ũrĩa ũiguaga, kĩndũ gĩothe kĩ raithi Cheap is kĩ ngarama. expensive. Nĩwanyita? Yeah. Nĩ ngarama. Ũguo rĩ, kaba ũngĩoire tũmatharũ tũrĩa ũtware harĩa na wĩke maũndũ marĩkũ. Ũndũ ũngĩ naguo ũrĩa ũkoraga mũndũ nĩ mũndũ agakorwo atĩrĩrĩ, nĩ aga appetite ya kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna wa H pylori. Oh, ndũrahota kũrĩa. Tondũ ta rĩu ũngĩ avoid rĩngĩ kũrĩa irio cia thaa 7 hwaĩ-inĩ, ndũngĩhota kũrĩa, tondũ ũiguaga nda yaku yothe ĩihũrĩte Ĩimbĩte. Na no ngasi theri ĩkoragwo kuo. Ũguo andũ aingĩ arĩa ũraigua mena mathĩna ma nda na maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, nĩ ũkoraga mũndũ ũyũ rĩ, nĩ agĩaga na mathĩna maya mũno, na magatuĩka ma kũmũthĩnia na akaga gũkorwo ena mwĩrĩ mwega, kana ũgima wake wa mwĩrĩ ũgakorwo wĩna mathĩna. Okay. Nĩ ũkũrĩo nĩ mũtwe haha kana gũkũ thutha. Nĩguo. Nĩ ũkũgĩa na acidity, na tondũ acid ĩguo nĩ ũkorwo nĩ gũgũcina, nĩ ũkũigua mata nĩ marũrũ. Nĩ marũrũ. Nĩ ũkũigua ruo, nũngĩũka nginya tarĩ gũkũ Gũkũ mwena. mbaru-inĩ no wĩcirie nĩ rĩrĩ, Nĩ pneumonia pneumonia wĩ nayo. Ĩĩ, na kanua kau gathecaga haha, gakaumĩra na haha Na haha thutha. ng'ong'o. Nĩ ũkũ bloat. Nĩ ũkũigua nda yaku ĩna gĩthagathago. Ĩiyũrĩte. Nĩguo, na nĩ ũkũremwo nĩ kũrĩa, koguo mwĩrĩ waku nĩ ũkũmoca, wahota kũhĩnja, na wahota gũkorwo angĩkorwo ndũranyua maĩ wega, nĩ ũkũgĩa na thĩna wa kũmĩrwo nĩ kĩoro. Na no ũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo stomach ulcers. Kana thĩna ũngĩcũngĩ no kũgĩe na, no ũgĩe na ulcers. Na ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ ũgĩthutũkania irio mũno rĩ, no nginya ũrĩgĩa na deficiency cia indo ingĩ. Tondũ he indo Hena ũtararĩa. Indo ũtararĩa. Mwĩrĩ waku ndũramũkĩra nutrients. That is it. Tondũ Ũguo nginya- ũrarĩa mboco. Ũguo nginya immune system yaku nĩ ĩgũthiĩ thĩ. Nĩ ĩgũthiĩ Na thĩ. rĩrĩa yathiĩ thĩ, of course nĩ ũkũgĩa hinya mĩrimũ nginya ĩngĩ. Ĩni. Ui, na Ũguo. yumĩre o bacteria. Yumĩre o bacteria ĩrĩa yumĩre o Koguo bacteria. ĩgakĩgĩa na maũndũ maingĩ mũno, mogwati. Ĩngĩaga kũrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire, ĩgũciara maũndũ marĩkũ mangĩ? Nĩ watwĩra ulcers, nĩ atĩa ũngĩ ĩngĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ? Wa kerĩ, no ĩrehe kĩndũ twĩtaga cancer thĩinĩ Oh, wa nda. really? Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na acidity ĩyo yakorwo nĩ yaingĩha mũno rĩ, na yatuĩka nĩ ĩracina nginya kũrĩa mara-inĩ rĩ, nĩ wakinya handũ nĩ wagĩa ulcers rĩ, kĩronda kĩrĩa kĩarega gũthondekwo rĩ, nĩkĩ gĩgũcũngĩrĩria? Nĩwanyita? Ũguo kĩronda hĩndĩ ĩrĩa kĩagĩa harĩa nakĩo kĩrege gũkorwo gĩgĩtangĩkĩrwo na ihenya, nĩ kĩrĩkũrehera mathĩna nginya ma colon. Nĩwanyita? Ũndũ ũngĩ, mũndũ ũrĩa nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ agĩa nginya na mathĩna ma inflammation gũkũ ũguo thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga kĩ? Mũmero. Mũmero-inĩ. Na ũgakoraga kaingĩ mũno ona no a result rĩngĩ gũkoragwo na ironda cia tũronda twa kanua most of the times. Na andũ acio ningĩ rĩ, nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo ena thĩna ũrĩa wa constipation kana digestive system yake yarehe thĩna rĩ, nĩ end up agĩgũkorwo ena mathĩna nginya ta ma hemorrhoid na piles. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na Hemorrhoids na? Hemorrhoid na nocio piles. Ũguo nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa agĩa na thĩna ũrĩa wa nda yake yakorwo nĩ yakira mũno, na hĩndĩ ĩyo ndarathiĩ hota gũthiĩ kĩoro wega, ĩ tondũ nginya mũrĩre wake naguo to mwega. Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa nĩ araikara thikũ 2 3 ategũthiĩ bata mũnene. Nona na hĩndĩ ĩrĩa athiĩ rĩ, arathiĩ kahinda kanini mũno, na no nginya no ka result rĩngĩ gũkoragwo rĩngĩ kena thakame, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgĩire na inflammation na kũrĩa thĩinĩ wa rectum yaku rĩ, kĩrĩa ĩkaga rĩ, nĩ kũimba ĩimbaga. Yaimba ũguo no ĩ burst, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũrĩa bata mũnene rĩ, nĩ ũkihagĩra mũno. Hĩndĩ ĩrĩa wakihĩra mũno rĩ, tũmĩkiha tũrĩa nĩ kũhũra tũhũraga, ũguo ũgakora hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kĩoro rĩ, kĩna thakame. Nona mũndũ ũyũ ningĩ rĩ, angĩcũngĩrĩria thĩna ũyũ mũno kwaga gũthondekwo rĩ, nĩ wathiaga ũkambĩrĩria kũruta mũkwa wa na thutha. Hĩ, mũnjũri. Nĩguo wacokagio na thabuni. Wacoka tũkirie ndagĩtarĩ, tũcoke thutha wa kahinda tũkĩrĩ kũraihu twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo H pylori. Na I'm sure majority of us nĩ ũthiĩte thibitarĩ ũkerwo wĩna thĩna wa H pylori. Kĩndũ ti kĩndũ kĩgeni, na ndagĩtarĩ nĩ atũtarĩria kũrĩa yumaga na ũrĩa ĩngĩũka. No mũno makĩria tũgĩcokeria tũkoria ũhoro kĩndũ gĩgwĩtwo treatment na kũgiria ĩcokerere. Ndagĩtarĩ nĩ agweta no nginya ũcenjie maũndũ merĩ matatũ. Nĩ tũkwaranĩria nake tũgĩcokeria. Ndũkae kũnyegenywo na mũtambo, nĩ tũcokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Kameme TV. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Akenya kwĩharĩria kũririkana mĩaka 15 kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wegwatĩire gatiba njerũ, gũkũ President William Ruto agĩkĩra kĩrore irũa rĩa gũtua tarĩki 27 o mweri wa kanana ta Katiba Day. Ndiramaka tondu twerwo tume kuria tuke riu Shakahola, my sister ndiathira. Mĩhang'o ya ũkui wa mũingĩ gũtharara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na matũra marĩa marigicĩirie thutha wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũgoma makĩregana na gũthamĩrio thitĩnji-inĩ njerũ ya Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma. Na thirikari kwanĩrĩra kwandĩka aruti a wĩra a UHC makĩria ma 7,000 kwambĩrĩria mweri ũkĩte thutha wa kũinĩkĩrĩra kwa mĩhang'o ya ũthũrĩmi ĩrĩa ĩratongoragio nĩ rũhonge rwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na kanjũ ya magavana. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Is what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial star 400 hash, then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want now at a discounted price. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Ndamathia ya ungumania ĩhanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Where does somebody find 150 million? Na rĩu President William Ruto augĩte ciaigana nĩ ciaigana. We are not going to shame them. We are going to arrest them. Whoever is giving and whoever is being given and whoever is doing whatever it is, we sort them out. Because the reality, friends, the reality is that there is a problem. So the work of Parliament is representation, legislation, and oversight. It's not oversighting. No abunge maronekana makĩrarakwo nĩ mũrũgamo ũyũ wa president. If somebody has any evidence, let them present it. I don't think, Chair, we have ever sent you to get money from anybody. We don't send our chairs there. Let the president come before a committee of parliament. Let him repeat the things he has been saying in public rallies. Let him bring that evidence. Hihi nditimũrano ĩno ĩkainĩkĩrĩra kũ? There are people who are destroying the credibility of parliament, and they are collecting money in the name of parliament. Bũrũri hihi wĩna ũhoti wa kũhukia ndamathi ĩno? Money has been poured in this parliament. It is in parliament's domain. Every member of parliament knows this. Money flows according to how much you're worth. If you are a first timer, if you are a second timer, this is a rot in parliament. Jumatatũ ĩno kuma thaa ĩmwe nginya thaa inya cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya baratha ya Kameme tũgaciaria cararũkũ na tũciumbũranie ndereti-inĩ ya mũrimũ wa ungumania nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndagĩtarĩ kũnjũra njũra maũndũ mangĩ na nĩ medical related no hihi nĩ medical related nĩ ũrĩtwĩra tondũ nyonaga kakĩũndũ tũrĩaria twaria ũhoro wa H pylori by the way a bacteria ĩrĩa ĩingĩraga thĩinĩ wa mwĩrĩ mũno makĩria kũgerera kĩrĩa tũrarĩa na nĩ ĩgwatanagio na njĩra ya ũngĩkorwo nayo hey, that is very interesting ndagĩtarĩ tondũ yumire atĩa nda yakinya mata-inĩ Ĩkĩrĩ gũkũ saliva-inĩ. O ĩ ma- o ĩ mata-inĩ getha ĩikũrũke Ĩni. ũngĩkorwo nayo nĩ ũkũgwati koguo ona ũrĩa twaheagwo irio twĩ ciana Tene- twaheagwo tene- irio tene nĩ twagitagĩrwo mũno nĩ Ngai. nĩ Ngai tondũ wa rĩrĩ. Thikũ ici- thikũ ici nĩ twanũkũrirwo mũno ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga. Jehova ngai ndigũkĩeheria ĩ Yeah. nĩ maũndũ maingĩhire tondũ nĩ twaheagwo irio na kĩara Ĩ, mũciari na mũciari warora environment ĩyo harĩa ũrĩ nĩ ũroka ũka- ona twanarĩa ndinoho but you see hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ exposed mũno kũrĩ chemicals ta ihinda rĩrĩ ona ici thaa ici nĩ iracangĩra wanyita tondũ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ indo nyingĩ ta rĩu iria tũrahũthĩra ciina chemicals yeah. ũguo ũgakora nginya mĩĩrĩ itũ yo nyenyewe nĩ ndawa Nĩ- okay nĩwona ũguo nginya bacterias nĩ irona kahinda kega mũno ga gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ nĩ ũrakora ta rĩu nginya industry o kĩrĩa nĩ ciatuĩkire kuo ũguo nginya rĩera rĩrĩ tũrahuhia to rĩtheru ũguo niĩ ndimenyaga tene ndimenyaga tene ũrĩa hathiaga no ta rĩu ona icio twaheagwo rĩ nĩ irigũ nĩ Ĩĩ. irigũ ihĩhie Ĩĩ. nĩ ndũma Nĩguo. nĩ irenge Nĩguo. ũguo mwĩrĩ waku bado ũrĩ ũrĩ ona hinya kamwĩrĩ kau ũguo hinya nĩ ũrakĩra bacteria kamwĩrĩ kau nĩ kanoru na hĩndĩ ĩyo kũgũthĩtwo cũrũ gĩkombe kĩrĩa kĩrĩ ũgacoka ũgacora na iki gĩkombe nĩkĩkĩte kinya haha. right Ĩni. na ndariri ici rĩ twarĩrie ũhoro wacio rĩ wanjagia gũcigua rĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ no ĩingĩre na ĩkire yage gũkũra Ĩĩ no ingĩre na ĩkire yeah. tondũ nĩ gũkĩringanaga na body immunity Ya ya mũndũ. mũndũ ũguo tũtingĩhota kuga atĩrĩ at a certain time Yes. nĩyo yumagĩra tondũ ĩngĩkiumĩra o harĩ kila mũndũ Yes. ũguo nĩ ingagĩra na nĩkĩo gĩatũma ũigua ndauga atĩrĩ kũraringana we mũikarĩre waku Yes. ũikaraga atĩa Ũikaraga tondũ atĩa? gũkĩrĩ mũndũ tu ũkoragwo exposed mũno kũrĩ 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 gĩko mũno kana kũrĩ indo rĩngĩ itakĩrĩ theru hygienically Okay. ũguo ũgakora mũndũ ũrĩa no akorwo ena thĩna ũrĩa na ihenya mũno okay. He kĩũria kĩngĩ anga ũgũkoretwo wanjũria hau tũtanacoka mĩtambo-inĩ. Okay, arĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ũnyue nda na okay fine wa mbere thimagwo atĩa rĩrĩa ndathiĩ thibitarĩ? Wa mbere biũ H pylori mũndũ nĩ arutagwo thakame. Nĩ thakame. Ĩĩ. Okay. Na ningĩ no tũroraga level of acidity Okay. thĩinĩ wa mwĩrĩ. Okay. Na ningĩ no tũgũthimĩre ona kĩoro at the Ona same time. stool. Ĩĩ. Ugaga nĩ twekwo escape stool. Aca. Kĩndũ kĩa stool. Aca, ona no Okay. tũkũrora. Okay. Na hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia gũkũrora ũguo rĩ, nĩguo tũkoragwo tũkĩrora. So it's very important indo ta stool na mathugumo wetio ũrehe ciaku. Ndũgathiĩ kũhenania. Nĩ tondũ Akenya nĩ Ĩĩ, andũ nĩ twĩna corruption nginya andũ nĩ hakinya nĩ mathondekaga mĩrũ ũrarehe corruption, ĩĩ. ũrarehe nginya yera ndagĩtarĩ atĩ Bũrũri ũyũ nĩ atĩ marehaga wathũkire. nginya maĩ. Nĩ wathũkire. Marĩa megũkũrehera. Are you serious? Okay. Andũ nĩ mohĩgire mũno tondũ ona ũngĩkĩra mũndũ rĩngĩ tondũ nĩ akĩaga bata rĩngĩ athiĩ mũciĩ agoka na bata ũcio rĩ, mũndũ ũcio rĩngĩ ndegũkorwo e genuinely gũkũrehera bata ũrĩa we wĩ wake. Okay. No athiĩ eke But it's very important nĩgetha ũteithĩke. Na haha no zizi nĩho tũkaga tũkauga atĩrĩrĩ nĩ wega mũno waigua ndariri o yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ thiĩ thibitarĩ. Ta rĩu tũgũkorwo twetwerana nawe athuri aingĩ mũno nĩ tũmairagĩrĩria maũndũ maingĩ mũno na tũkoya maũndũ macio atĩrĩrĩ ti ũndũ serious. Athuri rĩ he no nĩ marageria no nĩ kũgeria kũnene mũno. Nĩ arĩa meiguĩte na mũndũ wĩyendete tondũ gũkĩrĩ athuri meyendete. Tondũ nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ he mũndũ ũtũraga rĩngĩ aiguaga tũndariri rĩngĩ ta tũu twagweta haha ti mũndũ ũcio nĩ arĩagwo nĩ nda. Especially hĩndĩ ĩrĩa e mũhũtu. Mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ arũngũragĩrwo mũno. Mũndũ ũyũ nĩ aimbaga nda. Mũndũ ũyũ nĩ aiguaga kĩrũngũrĩra kĩũru mũno haha rĩngĩ ahũthĩra irio mũthemba mũna. Fulani. Fulani, akaiguaga itiramũtwara wega. Harĩ mũndũ ũngĩ ũgũkora atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩagwo mũno nĩ mũtwe. Harĩ mũndũ ũiguaga anogereire mũno gũkũ ta mũndũ ũgũkuĩte mĩrigo mĩritũ mũno. Nĩwona? Harĩ mũndũ atĩ ũtukũ angĩũkĩra ũguo kanua gake gakoragwo ge karũrũ. No ageciria tu no kawaida. Ĩĩ, harĩ mũndũ ũgũkĩra ũguo ũkaiguaga mwĩrĩ wake rĩ, agakwĩra niĩ niĩ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ nĩ ndĩrate weight, no nĩ ndĩrarĩa no nĩ ndĩrate kĩ, nĩ ndĩrate weight. Nĩ ũgũkora harĩ mũndũ ũngĩ ningĩ, agakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ tondũ nĩ njiguaga kĩruo kĩngĩ kana kĩrugarĩ kĩngĩ kĩũru mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩgacoka gĩgacoka gĩgeka atĩa, gĩkora. Na he kiugo kĩmwe nderire mũndũrũme, ũngĩgakorwo wĩna thĩna wa nda, Ozizi, ona maũndũ ma gwaku mũciĩ kana maũndũ ma bedroom no marehaga thĩna. Ũũ nĩ mekũrehe thĩna. Tondũ hinya wothe umaga ha? Nda. Umaga nda. Nĩgetha indo iria ciothe irabatarania gũkorwo cigĩ supply thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩgetha ũgĩkorwo na hinya ũcio rĩ, kana mandacu macio rĩ, maumaga o irio-inĩ ũrĩa ũreka atĩa? Iria ũrarĩa. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna thĩna wa nda, ndũka expect atĩ ona mũciĩ waku nĩ ũkũrũgama. Tene ndaiguaga ũkĩrwo atĩrĩ, atĩ mũndũrũme angĩturwo nĩ nda, nda ya mũndũrũme nĩ njũru Nĩ mũno. very Niĩ nĩkĩ sensitive. gĩatũmaga twĩrwo Very ũguo? Mũtumia ndũĩ, mũtumia enda igĩrĩ. Yes. Na mũtumia nĩ arĩagwo nĩ nda hĩndĩ ĩrĩa kahinda-inĩ gake. True, true. Nĩguo. Na tũkamenya. Na ũkamenya. Nĩ no. Ũguo mwĩrĩ wa mũtumia kũringana na ũrĩa ũmbĩtwo na wa mũndũrũme rĩ, they are Nĩ very different. different. Nĩwanyita? Yeah. Ũguo mũndũrũme ũngĩigua akaya nda, Aturwo nĩ nda. nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo na ihenya mũno. Nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrorwo na ihenya mũno, tondũ ona ti mũndũrũme ũmwe kana erĩ manahurũkio nĩ nda. Oh yes, I've told you of a friend kidogo kidogo mathĩna. O ũguo tũraria haha agakũria ĩ, he namba ya ndagĩtarĩ kĩkĩ. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, cancer. Ĩni, tondũ he tũndariri tũrĩa aiguire. No aigua Akĩmaĩrĩria. akĩmaĩrĩria, agateng'erera rĩrĩ, tũtawa harĩa. Chemist. Chemist. Now let me tell you, ta rĩu antibiotics ici andũ mameragia mũno rĩ, one nĩ irũaga immune system yaku. Na hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩka resistance kũrĩ mwĩrĩ waku, ona ũngĩkamĩmeria ndĩrĩ ũndũ ĩgũteithagia naguo. Nĩwona? Tondũ nĩ ĩtuĩkire used kũrĩ mwĩrĩ waku, nĩ ũmenyerire. Ũguo mwĩrĩ waku ona ũngĩũmereria nyamũ ĩrĩa gũtirĩ ũndũ. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta bacteria ũngĩmĩcogotha, ũcoke ũmĩtigĩre gatagatĩ-inĩ. Yatua gũcoka, yũkaga maita maya. Merĩ. Na nĩkĩo nĩ ta ngoma iria twĩragwo anga cioka maita mũgwanja. Na nĩkĩo twĩragwo ndagĩtarĩ, nina ndawa ici. Nĩguo. Especially antibiotics, ndũgatigĩre nuthu. Ndũgatigĩre nuthu. I look forward ta rĩu bũrũri wa marĩa mathiĩte na mbere na America nĩkuo ndĩkĩrĩ andũ tũkĩaragia nao, ndũngĩenderio ndawa ũtarĩ na prescription Ya ndagĩtarĩ. ya ndagĩtarĩ. Yes. Na ti atĩ hũrĩre ndagĩtarĩ Kamau ndĩmwĩre, rĩu ndagĩtarĩ ta caina hau ĩ nĩwe nĩguo tũreka thikũ ici atĩ tondũ wĩna ndagĩtarĩ mũrata ũgathiĩ agakwandĩkĩra na akahũra thitambo no Kana ũgathiĩ agakwĩra atĩ wakinya chemist nĩ nengera ndagĩtarĩ ũcio thimũ Njarie nake. ndĩmwĩre ndawa ĩrĩa egũkũhe. Yeah, because I look forward rĩrĩa ona mawatho ma bũrũri magatũgitĩra tondũ rĩmwe ũngĩmenyaga it's so nginya he ndawa ũtaiguo nĩ kwenda especially the strong pain killers Yes. andũ nĩ mara abuse pain killers na njĩra nene Harĩ mũno mũndũ ũtũraga nacio. Ĩĩ. Na nginya nĩacimenyire nginya marĩtwa. Na nĩ kũrĩ iria cikũheaga Ĩĩ. nĩwe nĩwe ndĩraigua iria rĩu tiga tiga ici ingĩ cia kawaida Ĩĩ. he pain killers cia abuse gwatuĩka nĩ ndawa cia kũrebia Nĩguo. Yeah. Na twĩ hau ndagĩtarĩ rĩ, na nĩ tũgũkinya hau rĩ, waiga nĩ kũrĩ gĩthimi kĩa kĩoro kĩa thakame na nĩkĩ acidity, nĩ tũgũthima acidity Level of level. acidity. Kũrigita rĩu ũkũrigita atĩa? Kiti ĩno ĩkoragwo na kĩ? Wa mbere biũ rĩ, ona tũtambĩte gũkinya gwĩ kiti rĩ, Okay. tondũ kiti onayo ndũbatiĩ kũmĩhũthĩra ĩ nyika, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmĩhũthĩra na antibiotics at the same time. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamĩhũthĩra ĩ nyika rĩ, ũguo ndĩnakorwo ĩ complete. Okay. Ũguo tũkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna maũndũ maya, kana hĩndĩ ĩrĩa wakorwo wĩna mathĩna maya, twamba twauga atĩrĩrĩ, wambe ũrore hygiene yaku. Tondũ ta rĩu nĩ wahũthĩra kiti ũmũthĩ, rũciũ nĩ wahũthĩra kiti mweri ũcio ũngĩ, ũcio ũngĩ nĩ wahũthĩra. Nyamũ ĩyo ndĩnatuĩka used kũrĩ mwĩrĩ waku? Nĩ yamenyera. Nĩ yamenyera. Yeah. Ũguo ĩrĩkoragwo tarĩ ya gũkũ relieve pain, ĩgacoka ĩgeka atĩa? Wa kerĩ, twauga atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno mũndũ gũthiaga akamba gũthimwo. Reke twambe tũnyitanĩre haha. Please, amba Ũkamba ũthimwo. gũthiĩ gũthimwo nĩgetha ũmenye atĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ ũrathondeka. Waigua sign o yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ĩrĩa ta rĩu icio twakorwo twagweta na ingĩ nyingĩ, tiga gũteng'era ũgathiĩ kũgũra tũtawa kana ũgathiĩ ũkera mũndũ ũrĩa wa gũkwenderia ndawa harĩa atĩrĩrĩ ndĩraigua ndĩraigua. Mũndũ ũcio ndanagũteithia. Tondũ rĩrĩ no ũkorwo rĩngĩ thĩna rĩngĩ ũrageria kũhoreria rĩngĩ tiguo. Ĩ tondũ signs cia mĩrimũ rĩngĩ nĩ ihananaga na iria ingĩ. Nĩ tofauti. Kana rĩngĩ nĩ ingĩ nĩ ihananaga, rĩngĩ no ũkorwo ũkĩrĩo nĩ mũtwe tondũ rĩngĩ wĩna pressure. Kana rĩngĩ ũrarĩo nĩ mũtwe tondũ wĩna high level of acidity thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo rĩ, rĩngĩ ũthiĩ ũheo ndawa ya level of acidity no rĩngĩ wĩna thĩna wa pressure. No nĩ wambĩrĩria gũthũkia mwĩrĩ waku. Rĩngĩ ũkorwo rĩngĩ rĩ wĩna thĩna wa ulcers, tondũ no ũkorwo wĩna thĩna wa ulcers no ndũrĩ na thĩna wa H pylori. Ũgathiĩ ũkaheo ndawa ya H pylori no wĩna ulcers, kana ũkaheo ya ulcers no wĩna H pylori. H pylori. Ũguo ũgakora mũndũ ũyũ rĩ, indo ici hĩndĩ ĩrĩa wacihũthĩra ũguo kana hĩndĩ ĩrĩa wa abuse ndawa icio rĩ, na ũndũ ũngĩ nĩ tũthimaga mũndũ weight. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo? Ĩĩ. In fact, ĩyo ĩyo ti ya harĩa triage. That is Na it. nĩ tũrakaraga mũno. Ĩyo Tondũ rĩ, harĩa triage nĩ hoyaga maũndũ maingĩ mũno. ĩyo rĩ, Ĩĩ. tũkoragwo tũkĩrora BMI, Okay. body mass index. Koguo twerwo tũthimwo tũtige kũrakara. Ĩĩ, ũritũ waku Na na ũraihu na kĩ, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ndawa rĩ, milligram cia ndawa iria Oh. igũtwarana nawe rĩ, nĩ cigana. Oh, andũ tofauti maheagwo ndawa kũringana na Ĩni. Oh. Ta rĩu rĩngĩ niĩ ndawa ĩrĩa ingĩnyua rĩ, Yes. rĩngĩ we tiyo ũngĩnyua. Oh, okay. Tondũ rĩngĩ niĩ mwĩrĩ wakwa wĩna hinya Oh, gũkĩra waku. wakwa okay. I Nona? see. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wagũra ndawa ũtathimĩtwo kana ũtathiĩte ũgathiĩ gũchekwo body mass index kana BMI yaku rĩ, no ũrarehera mwĩrĩ waku No thĩna. ũra-risk. Tondũ no ũkorwo rĩngĩ ũranyua underdose Kana over. kana overdose. Right. Nona? Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, Iria ciandĩkagwo mg, ĩyo nĩyo milligram. Ĩ, milligram. Okay. Ũguo nĩ ũkũigua nĩ ũkũheo 500 milligram, 100 milligram, 40 milligram. Ũguo nĩ kũraringana. Depending. That is it. Okay. Na mwĩrĩ waku Aha. na kũringana na level ya mũrimũ waku ũrĩa ndagĩtarĩ awona. Awona. Wanyita? Tondũ nĩ ũgũkora ũngĩ nĩ active na nĩ reactive na ũngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ chronic rĩngĩ nĩ ũgĩthire igũrũ mũno. Ũguo rĩ kũringana na mwĩrĩ waku ũrĩa ũkuona rĩ, ũguo nĩguo ũgwĩka atĩa? Egũkũhe ndawa. Ĩyo nĩcio nĩcio ndawa iria egũkũhe. Okay. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa wagũra over the counter Ndũthimĩtwo ndũra- weight. ndũrĩ kĩndũ ũĩ. Ndũĩ mũrimũ waku ũkinyĩte ha, ndũĩ nĩ ũrĩkũ in the first place. Ndũĩ nĩ ũrĩkũ. Ũranyua ndawa cia Wona? mũrimũ ũrĩkũ. Ningĩ we no ũnyue ĩkorwo ĩyo ĩ underdose. Rĩu ningĩ Yage no kũruta abuse wĩra. ndawa, ningĩ ũnyue ĩ overdose, ningĩ no wamĩ abuse bado. Ũguo ũkwenda to kũnyua ndawa. To kũnyua ndawa. Nĩ kũnyua ndawa iria ciagĩrĩire, Ĩĩ. ũthimĩtwo mũrimũ That is na it. ũkanyua ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrĩa kwagĩrĩire. Na waheo ndawa, nĩ tũrĩ gathĩna kamwe. Ka. Andũ aingĩ manyua ndawa thikũ igĩrĩ Eh, ithatũ. nĩ twahona. Mũndũ aigua nĩ aigua nĩ atiga kũigua, ambaga gũtigana nacio. No agaciririkana kana rĩngĩ agatĩrĩria ũmũthĩ tondũ nĩ athire thibitarĩ ndegũkua ndawa, Ĩĩ. kana rĩngĩ nĩ athire gathabarĩ ndegũkua ndawa. Aririkanage rĩ? F e ui e erogonoti. Ĩĩ, erogonoti akauga woi na nĩ ndiganĩirwo nĩ ndawa iria ciakwa no nĩ ngameria rũciũ. Ũguo ririkane Nĩ wa disrupt. nĩ wathũkia ndawa. Schedule ya Rĩu ndawa. ũbatiĩ kwambĩrĩria rĩngĩ. Afresh. Yes. Okay. Wona? Na gathĩna ka andũ kwaga kũnyua njohi makĩnyuaga ndawa. Address Ũcio ningĩ nĩ thĩna especially ũngĩ. men. Ũcio ningĩ nĩ thĩna ũngĩ. Atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ĩno ĩnyuanĩrio waiguire Ĩ, kunda Kamau waiguire kunda iranyuanĩrio na njohi. Oragia mũndũ atĩrĩrĩ, ĩno ndagĩtarĩ ngũria atĩrĩrĩ, he kĩndũ ĩhĩtanagia nakĩo? Rĩu rĩ, Juma, nĩwona Juma? Juma ũkaigua ndananyua ndawa, agakwĩra ah ndariganĩrwo, rĩu ingĩambĩrĩria ũmũthĩ ningĩ nĩ ũru. Nĩwona? Rĩu mũndũ ũrĩa ũgakora atĩrĩ nĩ egũkorwo agĩ create mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na ngwĩraga hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa wanyua ndawa ũrĩa ĩtabatiĩ, nĩ ũthũkagia organ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu tiga ĩno, no ũkore rĩngĩ ũrathũkia higo, no ũkore rĩngĩ ũrathũkia ini, no ũkore rĩngĩ ũrathũkia ona ngoro yaku at the same time. Oh yeah. Nĩwanyita? Oh yeah. Tondũ icio nĩ organ iria vital mũno thĩinĩ wa, Wa wa mwĩrĩ. mwĩrĩ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wameria ndawa na waga gũtwarana nacio kana wahũthĩra ndawa ũru, icio nĩcio organs iria ũkoragwo ũkĩciga ũgwati-inĩ. Okay. Ĩni. Koguo rĩu nĩ twathima na twarora ĩhĩtaria atĩa na ithimi iria ũrĩa itariĩ. Nĩguo. Rĩu nĩ kũrĩ waiga kiti nĩguo nĩ kũnyuo ĩika ĩguo nĩ kũnyuo na antibiotics. Yes. Haya, nĩ ũkũgwetete rĩrĩ kũgarũrĩra lifestyle rĩrĩa ũranyua ndawa ici tondũ kĩrĩa hihi kĩrarehe kana kĩarehete rĩ, angĩkorwo kĩrĩ oho gũtirĩ ũndũ ũreka. Gũtirĩ ũndũ ũreka. Yes. Ũguo rĩ, angĩkorwo rĩ tarĩu ongorwo nĩ ta mũrĩre rĩ, tarĩu nĩ ũbatiĩ kwamba kũrora atĩrĩrĩ, indo iria ũrahũthĩra rĩ, nĩ ũnyihĩtie level of acidity harĩ irio icio. Tondũ angĩkorwo rĩngĩ level of acidity ĩrĩ o igũrũ Ĩrĩ thĩinĩ igũrũ. wa mwĩrĩ waku rĩ, tondũ he kaũndũ kamwe njugaga, tarĩu gũ treat ironda cia nda na H pylori, level of acidity no nginya yambe ĩikũrũkio. Okay. Wanyita? Yes. Ũguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũthĩra ndawa cia kũgũithia Cia kũgũithia acidity ĩrĩa, acidity. nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩ fight na kĩ? Na bacteria ici, at the same time gũthondeka ironda ici cia nda angĩkorwo ciĩho. Ũguo nĩgetha kũnina bacteria iria rĩ, nginya irio iria ũrarĩa rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna ngerero, to kũrĩa irio tarĩu nginya mĩkawa-inĩ. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa wakorwo watuĩka wĩna bacteria, ũbatiĩ we mwenyewe kwĩharagĩrĩria irio gwaku mũciĩ. Kaba ũgakua, ũgoka nacio. Yes. Nĩwanyita? Okay. Gũkĩra rĩrĩ, ũgakorwo atĩrĩrĩ, ũrĩaga o mũkawa, no nĩ waheo ndawa icio, na ũracoka o mũkawa-inĩ ũrĩa. Nĩwona? Rĩu haha nĩho haingagĩrĩra rĩrĩ, ũtheru. Na nĩkĩo wonaga o hĩndĩ mũingĩ, ndũkoragwo wĩna mathĩna maingĩ mũno ma mĩĩrĩ. Tondũ? Tondũ mũndũ ũrĩa athiaga kũrĩa gwake. O marĩaga kwao? Mũhĩndĩ wona aingĩra ngari thaa mũgwanja akahinga nduka. Kana mũtumia agakua irio agoka nacio. Akamũrehera? Akamũrehera. Iharĩirio rĩ, no ciao nĩ ndũrũ na ndiũĩ kana bacteria no na mũno to kũcia to kũrĩa kwao. To kũrũra, to kũrũra, tondũ nayo rĩ, mũtumia ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa aharĩirie irio iria rĩ, irio iria rĩ, we nĩ ũĩ nĩkĩ wĩkire nacio na ũharĩrĩirie na njĩra ĩhana atĩa. Ũguo no kĩrehera mũndũ kĩndũ kĩrĩa nĩ ũramenya ũtheru wakĩo. Ũguo tũkauga atĩrĩrĩ, kũrĩa irio na kũu nja ti ũru, no at least geria kũrora atĩrĩrĩ, hygiene ya handũ hau ĩhana atĩa. Nĩgetha rĩ, ndĩkae gũgũikia ũgwati-inĩ wa gũtuĩka atĩrĩrĩ, ũkuma kũrĩa irio ũthiĩ ndawa-inĩ. Oh yes. Okay. Ũkũrĩa irio ũthiĩ ndawa-inĩ. Ũthiĩ ndawa-inĩ. Wanyita? Ũguo rĩ, tũkauga atĩrĩrĩ, hygienically ĩno nĩ ĩrenda mũno gũkorwo ĩkĩrorwo nĩgetha ona ũngĩkorwo wĩna thĩna wa H pylori hĩndĩ ĩrĩa wanyua ndawa iria cigũteithie. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũnyua ndawa, Yes. coka thibitarĩ. O warĩkia kũnyua ndawa, Ĩĩ, coka. Coka. After how long? Thiĩ ũthimwo. Ona After angĩkorwo how long? ona angĩkorwo nĩ thutha wa thikũ 7. Okay. Thiĩ ũthimwo. Okay. Nĩguo? Okay. Nĩgetha wathimwo rĩ, wonekane atĩrĩrĩ ũhana atĩa. Nĩgetha gũtikae gũtuĩka atĩrĩ we warĩkirie ũgĩtiga, tondũ no ũthiĩ wĩrwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ kũringana na ndawa icio ũguo wahũthĩra rĩ, twathima rĩ he kĩndũ tũrona, ũguo nĩ ũbatiĩ O gũthiĩ na gũthiĩ na mbere. mbere. Oh, no no wĩrwo ũthiĩ na mbere. No wĩrwo ũthiĩ na mbere. Okay. Ĩĩ. Okay. Rĩu tũkauga ũguo nĩguo wega mũno, na thĩna ũcio no ũthire na nĩ ũthondekagwo na ũgathira biũ biũ. Okay. Some of the mistakes andũ mareka, especially arĩa mara ũra ũkoranĩte nao mara battle kĩndũ gĩgwĩtwo H pylori. Nĩ ha tũrehia? Wa mbere biũ harĩa mũrehĩria nĩ kwaga gũkorwo na consistency. Oh, kũrũmĩrĩria. Kũrũmĩrĩria ndawa. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩkia rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa wecirĩria rĩ, ũthiaga kũgũra ndawa o yothe ĩrĩa ũraigua nĩ ya Nĩ ya nĩ gũgũteithia. Nĩ gũgũteithia. Ũguo rĩ, tũgatuĩka atĩrĩ, nĩ tũratuĩka nginya mandagĩtarĩ, tondũ ndĩrakwĩrire atĩ nĩ ũgũkora nginya andũ aingĩ mũno rĩu thimũ ici nĩcio mahũthagĩra. Ĩ Dr. Google. Ĩĩ. Ũgathiĩ ũkaingĩra hau, ũkambĩrĩria kũrora na ũkamenya nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩrĩa ũkũhũthĩra. No ti thibitarĩ-inĩ wathiĩ. Nĩwona? Nĩ kwĩrigita. Kana rĩngĩ hagakorwo he mũrata waku wakoretwo na thĩna wa mũthemba ũcio, ũkamũria ĩ ndera yaku rĩ, tondũ thikũ ici Wekire ndiguaga atĩa? ũkĩaria rĩ, wekire atĩa? Na kũhoya na ndawa. Na Atĩ wanyita? Tondũ warĩ na Na gatawa karĩa andũ maugaga ga kũgũithagũithia kĩ, nĩ ndĩrarũngũrĩrwo ĩ, kethingũre gatawa karĩa ga kũnina kũrũngũrĩrwo. Ngai. Nĩwona? Ũguo we wĩ hau kwa ihinda rĩu, hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ kĩu gĩathira rĩ, we ũgathonga mbere. Ĩĩ. Mũno mũno macio nĩmo maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo mũno nĩ andũ na magakorwo nĩ maracũngĩrĩria andũ gũkorwo mena mathĩna maingĩ mũno. Na nĩkĩo ndaigua mathĩna maingĩ mũno ma nda marehetwo nĩ maũndũ macio ma kũmaĩrĩria na kwaga kũnyua maĩ na kwaga kũrĩa irio iria mũndũ abatiĩ kũrĩa. Tondũ niĩ nĩ ndũraga njugaga nĩ wega mũno mũndũ kũrĩaga irio cia mũgũnda tondũ ciĩ bata mũno. Irio cia mũgũnda nĩ irĩkũ? Nĩ icio wanjĩra marigũ macio twatanukagĩrwo, nĩ waheagwo ndũma, Ndũma. nĩ waheagwo ikwa, nĩ waheagwo manyeni, kwanyu nĩ mwarĩaga nginya marenge ũguo magatukanio mũkarĩa na ngima kahũrũra na indo iria ingĩ ciothe, na ũgakora atĩrĩ ona ongorwo nĩ ũkũrĩa nyama ti gĩthani kĩu kĩihũru, nĩ kamwe, na nĩ twarĩaga nginya mboco na ngima. Irio cia Hey, aca ndagĩtarĩ, hey, iyo combination nĩ yarehe thĩna. Yarĩ njega mũno. Nĩndamĩririkana. Mboco na ngima nĩ afadhali. Ndengũ na ngima. Ah, ndengũ na ngima sana. Mandagĩtarĩ tũkwanja yabaga ĩgakũrũmbũiyo. Na niĩ ngwĩre, nĩwona ũthaka ũcio wĩnaguo? Nĩ ndengũ na ngima. Waũrutire indo-inĩ icio. Niĩ mboco na ngima nĩ afadhali. Ndengũ na ngima. Atakĩrĩ o mũthenya. Kwanja yamba ĩgakũhe kĩrũngũrĩro kĩngĩ ndengũ ici. Ĩ naguo mwĩrĩ ũgakorwo wĩna hinya tondũ nawe hĩndĩ ĩyo wĩna mayũ. Wanyita? But let me tell you, indo icio ciothe wagweta kĩrĩa na reke ngwĩre kĩa thaa ici gĩtwĩhĩirie nĩ convenience. Tondũ ndagĩtarĩ ta rĩu aingĩ tũ nĩarĩa tũgĩikaraga nyũmba ici Ta rĩu ngwĩre. citakagio thagiri. Reke ngwĩre Ithe rĩu kaũndũ nĩ kangĩ. ũgũre pressure cooker Wona ĩcamũre fridge? ndũma. Wona fridge? Ah. Fridge nĩ nyamũ njũru mũno. O nĩ ĩcangĩire. Mũno. Ta twĩre ũhoro wa fridge tondũ Tondũ fridge hĩndĩ ĩrĩa waiga kĩndũ kũu thĩinĩ rĩ, Yes. nĩ kĩ attractaga bacteria. It free, yes, yes. Ĩtiguo? Nĩ kĩ attractaga bacteria. Na ũgũkora andũ aingĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaruta kĩndũ kĩu harĩa rĩ, ona aingĩ aitũ tũtikoragwo rĩngĩ tũkunĩkĩte. Na nĩ njugaga irio ciothe hĩndĩ ĩrĩa cianina more than 2 hours cingunĩkĩrie. Nĩwanyita? Nginya i fridge. Yes, no irehaga thĩna. And the freezer? Ndũĩ kĩndũ kĩrĩa eka ĩ harĩa fridge-inĩ, twambe tũthiĩ fridge-inĩ. Fridge. Nyamũ ĩrĩa wamba wamĩtua kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa wakĩiga harĩa ũguo. Bacteria wamĩtua kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa waiga irio iria harĩa rĩ, Yes. nĩ ciakinya handũ ciahĩa, cithiaga to how many degrees? Even zero nĩ ikũrũkaga biũ. Ũguo kĩndũ kĩu ũngĩcoka ũkĩ expose handũ hena korugarĩ hanini gwĩkaga atĩa? Nĩ kũnunga cinungaga. Ũguo ũkamenya kĩndũ kĩu rĩ, bacteria iria ciĩ hau thĩinĩ wacio rĩ, ci igũrũ mũno. Okay. Ũguo kĩndũ kĩrĩa ona ũngĩkĩruga ũkĩrĩe. So maximum irio ciarugwo Niĩ cikare. njugaga irio citibatiĩ Gwĩka atĩa? kũrugwo. Fridge. Aca. Ruga Iria kĩndũ imũnine. rĩa. Ĩ ciatigara? Ĩhi, kĩrute. Ngai, koguo tũruge cia hĩndĩ ĩyo Ĩĩ, na werũ. ikarĩo rũciũ? Aca, ndakwĩra cianina 2 hours Ingunĩkĩre. Cikoragwo ci thũku, ona ci exposed ũguo cikoragwo ci thũku. Ndagĩtarĩ Kamau, tũrugage cia gũthira? Hĩ, ĩni gĩcagi nĩ mwatigagia. Ah. Mũhũrana nacio ciothe igathira na ũrĩa mũndũ araraga agĩthiĩ na mbakũri. Tũngĩkuona kũ, ndagĩtarĩ? Nĩkĩ gĩthomo kĩa irio nĩ gĩtũrema? Eh, ta ndũma reke ngwĩre nĩ gũkũninĩra mwaki o ũgĩcamũraga o hau. Tũgũkuona kũ? Yes. Ngoragwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na ngoragwo harĩa Mololine House, harĩa Nyamakĩma. Na no ngĩkoragwo na wabici ĩngĩ Mombatha. Ta rĩu mũthenya wa rũciũ nĩ kuo mandagĩtarĩ maitũ magatinda. Harĩa hegwĩtwo Omal Cycle Mart. Nĩ hau Mwembe Tayari. Ũngĩkinya hau ũguo ta Naivas ya Mwembe Tayari, ũhũre thimũ citũ rĩ, arĩ o 0746 999 111 rĩ, kana nĩyo 074 6 999 111. Ũngĩhũra namba ĩyo, nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩka. Mũthenya wa Jumatano nĩ tũgakorwo kũrĩa mũciĩ wa Naikuru. Naikuru tũgakorwo harĩa Pekas House. Hau nĩho tũgakorwo. Na ningĩ no tũceraga kũrĩa mũciĩ wa Eldoret every Friday. Friday ciothe tũkoragwo harĩa mũciĩ wa Eldoret na tũkoragwo harĩa Killingate Hotel. Ũguo ũngĩenda gũtuona kana kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ya WhatsApp kana ndũmĩrĩri nini, we ũthumbũkĩte nĩ mĩrimũ ĩyo twakorwo tũkĩarĩrĩria wa H pylori na nĩ ũgũthĩnĩtie mũno, ũgathiĩ thibitarĩ nyingĩ ũkaga gũteithĩka, namba citũ cia thimũ ndakwĩra nĩcio 0746 999 111. Na to mĩrimũ ĩyo na cici tũthondekaga, nĩamu tũgĩthiaga tũkĩhutagia o ũmwe o ũmwe ũrĩa Ũmwe, tũrathiĩ, nĩgetha mwĩroreri witũ akamenya atĩrĩrĩ, haha no ndeithĩke na haha naho no ndeithĩke. Nĩ tũmanĩnjaga mĩrimũ ya gĩcukari, mũndũ wothe wĩna thĩna wa cukari, tondũ nĩ tugaga harĩ ũkĩrĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa DNA kana thĩinĩ wa thakame, thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu rĩngĩ nĩ kũrĩ ka history kau. Ũcio nĩ tũmanĩnjaga. No harĩ ũrĩa ũrehagwo nĩ lifestyle. Lifestyle nĩ tugaga nĩ mũikarĩre waku, mũrĩre waku, mũnyuĩre waku na maũndũ macio, ũgagĩtuĩka rĩngĩ nĩ wagĩa na thĩna wa diabetes. Ĩyo nĩ ĩthiraga. Na ningĩ harĩ o ũrĩa high blood pressure, hakĩrĩ o famĩlĩ ĩrĩa nayo ĩiguaga ĩna mathĩna ma high blood pressure kana ka history kau, ĩyo nayo no tũkĩroraga. Ningĩ mathĩna mangĩ ma arthritis, nĩ kũrĩ ĩrĩa twĩtaga rheumatoid arthritis na nĩ kũrĩ ĩngĩ osteoarthritis, mĩrimũ ĩyo ĩngĩ yothe, Mothe. Especially ta mahinda-inĩ maya ma heho, kũrĩa andũ nĩ ngwĩciria maraturwo mũno nĩ magũrũ, kũrĩa angĩ mathiaga nginya mũndũ akaimba maru gũkũ ũguo nginya magathiĩ kũrutwo maĩ, kũrĩ ũngĩ rĩngĩ ona thiĩ cioro rĩngĩ ici twathiaga tene, ainamĩrĩra ndangĩhota gũkĩra. Gũkĩra, okay. Ũguo ũgakoraga mũthuri ũrĩa rĩngĩ ena mathĩna ma magũrũ, kũrĩa angĩ maimbaga mekagĩra thogithi ũtukũ, na angĩ ũgakoraga mũndũ rĩngĩ nĩ araimba nginya magũrũ ndangĩhota gũthiĩ handũ haraihu. Mathĩna macio mothe namo no tũroraga. No tũgĩkoragwo tũkĩrora mathĩna mangĩ mothe ma atumia ma gũkĩaga ciana na mathĩna ma thikũ cia gũkorwo rĩngĩ cithũkanĩte. Na athuri, we mũciĩ waku ũngĩkorwo rĩngĩ ndũrũgamĩte na wĩna gathĩna karĩa tugaga ga chamber, chamber nĩ na hau bedroom, nĩ ũrakinya Nĩoke handũ akuone. mũkaga gũcokanĩria wega na mũtumia, na ngwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru hau, hakoragwo he ya mũndũ enyika hau, ndũngĩtũma mũndũ wĩra. Aca, we wĩ mũndũrũme nĩwe wĩ nyika. Noguo ũngĩenda gũtuona kana ũngĩkorwo rĩngĩ wĩna gathĩna kau, no ũtwarĩrie. Ndakwĩra namba itũ ya thimũ nĩ 0746 999 111. Asante. Ĩni. Ngatho mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ tukĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo H pylori. No ũkorwo ũkĩmuona angĩkorwo no thĩna ũngĩ ona ũguo ũrakũgia, thiĩ wonwo nĩ ndagĩtarĩ wanjĩrie thabarĩ yaku ya kũhona. Tũkorwo tũgĩkinyia gatithio gaitũ hau nĩgetha ndĩkĩhere team ya kĩndũ gĩgwĩtwo baratha, nĩgetha makorwo magĩkena baratha ya Kameme na mohoro ma Kameme as well. Niĩ njĩtagwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe. Tũkonana rũciũ hwainĩ ciahanda thaa 11. No kwa ihinda rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Ng'ang'a na Kĩmani wa Ngũnjiri makorwo magĩkĩingĩra nĩgetha matone mohoro na tũthiĩ thĩinĩ wa baratha. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Gĩa na hwainĩ mwega, ndũkae kũnyegenyũra mũtambo.